mutangathi to nginya acoke cucu atangathi atakĩrĩo nginya ũtangathe redio wa Kĩrumba nĩguo koguo to nginya ũtuĩke mũtangathi ũtangathe nĩguo. You've said young people are running from TikTok. True. Nĩ ũndũ matangathaga kũu gĩthaiga kũu nĩkuo mũtu wakĩumaga kũrĩ arĩa a YouTube kwĩna arĩa mekaga podcast thikũ ici to nginya ũthiĩ cukuru nĩgetha ũtangathe. You can tangaza ona ithuĩ tũtiagĩthire ti ũguo. Yes. Koguo kau nĩ kawĩra atĩ mũndũ angĩruta to nginya akorwo nĩ ara njĩrauga cukuru nĩ njũru tondũ no nginya ũkĩmenye ethics indo ta icio no kwĩna indo iria to nginya wĩke ona thaa ici ngĩ wakiri wa igoti rĩa TikTok noguo. Koguo toko ndirakĩcirithia pastors na arĩa angĩ bas makĩci serious mena andũ aingĩ au nao. I love that. Haya tuma ha gĩthomo tũgũcokererie na woiga atĩ TikTok nĩ ĩrarĩha. Is TikTok for everybody? Nĩ wanjĩrĩte atĩ nĩ ya mũndũ wĩna ũgũrũki na maũndũ matiganĩte. Nĩ ĩrarĩha na no ikare ĩhingwo ta ĩrĩa ĩhetwo extension tondũ US nĩ mekĩte ban 3 months. They have 3 months. Gũkũ tũngĩtuĩka nĩ yahingwo rĩ tũngĩrora na ku-invest on just TikTok. Na arĩa cai TikTok no itwo na ithuĩ tũthiaga tũkanyua cai. Kwĩna arĩa madansaga mathiaga makadansi. Koguo TikTok ni ya mũndũ wothe ũretũma mũndũ ũrenda just like Facebook or Instagram kana any other social media. TikTok na kwĩna nginya asusu aitũ kwĩna several very famous in TikTok. So TikTok is for all age groups. Kwĩna ciana nini na kwĩna nginya andũ akũrũ. Nere waganu, is it filtered to igua nere waganu do no na nere ingĩra nĩngahingũra maybe next week kana nyambe ndige mwambe mũkĩka kĩkĩ kidogo njoke ngĩingĩre next year, maybe next year tuge atĩrĩrĩ every social media nĩrĩ waganu wake na kĩrĩa tũragia mũno nĩ the filtration ya maũndũ maingĩ na angĩkorwo kwĩna app ĩkoragwo na very strict guidelines nĩ TikTok haya nĩ gĩthaiga wa cai ndete account ta 6 kũhingwo haya. TikTok is the only place kũndũ ngĩra andũ tũthiĩ tũkaripoti account ya ũrĩa na ĩhingwo haya tondũ andũ 100 mangĩripoti ino account nĩ reka waganu na nĩ reka ũru no kũhingwo hingagwo ala. Koguo TikTok na Facebook na ti any other. TikTok is one of the most regulated. No rimwe andũ nĩ meugaga TikTok ina waganu mũingĩ na nĩ ũndũ nĩ attractaga andũ aingĩ mũno from all corners. So many people tend to say no TikTok ndũngĩmĩringithania na social media ici ingĩ. Kwĩna indo ũtangĩpost TikTok kwĩna indo mũndũ wĩ America angĩpost no mũndũ wĩ Kenya ndangĩpost nĩ ũndũ nginya nĩ ĩrarora mawatho ma Kenya na mawatho ma Africa and the setup. Kwĩna indo andũ mũndũ wĩ Rũraya ũngĩpost account-inĩ ciao no gũkũ Kenya ndũngĩpost because they align their regulations na the regulations za hapa Kenya. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ gĩthaiga tondũ twĩ kũu TikTok na no iga andũ nĩ magũthũkũma nĩkĩ kĩratũma we ũtuĩke your movement okay nĩ ũrakiuga na nĩ watũrire nĩ ũhoro wa counseling na maũndũ megiĩ HIV na maũndũ matiganĩte na nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Francis Buru akoragwo kũrĩa Nairobi County thĩinĩ wa planning Nairobi County. Buru itũgeithĩka wĩ kũrĩa county na ona Mheshimiwa Sakaja mũgeithie mũno nĩ ngũgũcokeria thimũ nĩ ndakuona na ndona Mheshimiwa Sakaja nĩ ngũmũcokeria thimũ matiramenya nĩ ithaa rĩa cai. Why do you focus on controversy? Tea is controversial. There is no shai wĩtagwo shai nĩkĩ nĩ ũndũ wĩna cama maũndũ marĩa matarĩ controversy matirĩ cama na tondũ kwĩna maũndũ controversy me thĩ ĩno rĩ meingĩ na iko kwa society reki arĩa angĩ ma focus na marĩa mega kana marĩa matarĩ controversy no andũ a cai tũga focus on the controversy for as long as you are not making it. Tinyo mũraruga cai ũcio ũrarugwo mĩciĩ-inĩ yanyu mũgatũrehera tũkaũnyua mũkaũruga na kũu mũgatũrehera. Wow. Thirikari nĩ ndakũrĩtie na nĩ ndĩrenda kũhutia hau nĩgetha tũingĩre we na siasa gĩthaiga na siasa. Thirikari nĩ ũrona piũ ta mwena gap na gap ĩno no ĩhote no mũhote kũgucia guoko kwa thirikari mũnyitane or even get closer. There's very big bridge or how is it mũraigua mwĩkũ inyuĩ mbeũ njĩthĩ?
ni wa Kiruba gikwira as of now tabe ujithi ni andu ni makoretwo magikira ni umenyete the generation we have ni generation ambayo ni athire cukuru ni ria yathomire githomo gia tuhu koguo andu aingi muno ni twathire cukuru free education uyu ni mundu wina dimaina haha koguo mai na maki mekunja na nikio tunegenaga na twariria thirikari itu tuonaga thirikari itu itaciari itu turi a Kenya ni twagirwo ni ku demand better services better leadership na indo icio na ukona young people makahuthira social media and other places ku demand uguo na very unfortunately the response wasn't the response wasn't very fair. Young people matia treatirwo wega na ningiuga ngoro yakwa hari iri ndiugaga ni twa treatirwo wega ni twahurirwo aingi itu ni manyitirwo nginya migwate angi unfortunately makorirwo moragitwo na ni tuiguaga ruo muno tukiona as young people ni turakirio in such a harsh way na tutinaia mundu tutina rurungana twa indo cia mundu uria tugaga ati mirurungano ni atura nyumba cia andu kana ni acina ithui no kuga kwaria na ukarora nginya aria maragia social media ni makiririo na guoya ni wendirio muno kwi young people and most young people decided to just shut about it and let's just live with it. Na riu tondu ni muikara na mwakira, so what's the end game? Mwiki atia ni turareki gwire ndakwira turi athomu turi andu mathire cukuru na mundu ngijua na mundu ina kiria no erwo mundu anybody who would mind to listen ndimwire ruo ruria young people mari naguo last year no guo menaguo na magithii na mbere the same way no guo magakorwo naguo na 2027 otoria mutetikirie uria young people maumirire last year no guo mutigetikia na mutigetikia hindi yo yakinya tondu nitugire we have a date with destiny. We will never forget. And that day, the date with the destiny will pass. Uka korona musharisha hindi yo. Any person who never delivered ni araikioja. And young people will make sure they do that. That is one thing we are committed to do. Any person who did not deliver, tondu rucio wa Kiruba turarwa tondu rucio rwitu. Atongoria aria twina waingi nginyangi ni akuru ni akuru pio and the future does not belong to them. It belongs to us. No nginya tuensure atongoria aria twina thaici wanajukumika ni undu wa rucio rwega na gikorwo kwaria ni turakirio ri tugikire no kahinda gakinya ri ni tukaria. Kauni hakwa kwina aria matakirite kwina aria mararua kwina aria mena thick skin na tukamera congratulations. Keep doing whatever you're doing. Kindu gigwitwo tariu maundu maria marekeka the Raila Ruto factor ni ramu affect nywe mwibeu jithi. Why did it happen from the word go? It happened because young people revolted. And this is where we all call betrayal and things like that. Ni undu gutigitwikaga ohigo miaka thutha wa miaka etano we still have the same problems but again we are applying the same remedies. Tutigitwika na BBI, tutuike na handshake, tutuike na grand coalition, tutuike na inclusive agado. These same people wa Kiruba maranagiria ciugo njuru na to ciugo njuru meranaga things that are concerning to us. Ukarugama ukauga uyu ni aiyaga mbeca cia muingi rucio ugoka kamwita my brother. What does that tell me? Like a schooled young man for so many years mugetana IC rucio mugetana my brother. Tukarigwa atiriri andu aya nio magirwo ni kurora mbeca citu iria turaruta ta taxes. No andu aya makumbura na hingo ya siasa makaruta na nguo makerana uria moire makanyitana guku magatwarana magoti-ini. But when people revolt against bad leadership somehow they come together and they remember their brothers na makariganiro our sons and daughters na our sons and daughters mariganira. No literally the difference. The sons and daughters can see and read the lines. We are not the people of yesteryears. We can see. Ithui tiari atwera go grand coalition na andu na nikioro na ginya
Higweno, whatever has happened in Africa. Yes. Most young people were happy. Let's talk the truth. Yes, yes, yes. They are telling us that only one part of the country was happy. I am a TikToker. We had celebrations. Oh. You know why we had celebrations? Why? Because we felt like the agenda of the few, of those ones who have always wanted to take advantage of us, is taken down. We have so many people. We have so many people who are Kirumba who could have represented Kenya. We took an 80-year-old. Wakiruba, Africa is a very important continent. Yes. We are looking at the future. Wakiruba, if we have to have solutions of the future, we have to have people who think like the agikorwo nitugakorwo tukienda mahonia mathina uria twina guo thaici. Yes. We cannot be talking about the leaders of the past. Yes. Gutigituika mundu wari kuo minister kana MP higo gutari ginya internet Kenya umuthi uyu ni aguka ende ku regulate TikTok. We need people and we are not tutiri na unyihu wadu na ngauga wega. Kenya had a better chance of putting up a better candidate. Yes. But you know what? We took our personal interest. We took our politics in Africa. We ignored everything else and we wanted to risk the entire continent because of our domestic issues. Wow. Can you imagine how selfish people can be? Ni darugire ta bomu kwa nyama. Ni darugire ta. TikTok. We had fun. No, let us also, this is our mess, let us also deal with it. Yes. Nigiona munene etago Murwa Gasagwa, we need Mzee in Kenya more than Africa needed him. Wow. After all, the president said that he's one of the best, the finest. So I think our country needs the finest more than Africa needs. Wow. Kwa wantu wa Kenya ni asoke mbusi. Hey, gedaiga.